Theophilus TV, Murata wa Ngai. Oh, hallelujah. Jehovah the Hotter One. Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Monene waita. Newende hokera. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Monene waita. Newende hokera. Kiwo kiroiga. Gutire mote. Wabara. Uthondeketo. Iguru liakwa. Ukahotana. Muru ibara. Nduira mbareno. Negeretie. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Monene waita. Newende hokera. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Monene waita. Newende hokera. Kwehokera mothe. Chama yaita. Tohotaguo. Ngai ugite na uge waku. Thu ingigoka na njira imwe. Ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita. Niwende hokera. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Monene waita. Niwende hokera. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Monene waita. Niwende hokera. Kwehokera mothe. Chama yaita. Tohotaguo. Ithetiwe Ngai. Ugaruranagia. Metha cia thu. Ugacihura. Igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Munene waita. Niwende hokera. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto.
ndehokera.
Jehovah no hotago Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiwo kiroiga Gotire mote Wabara Uthondeketo Igoro liakwa Ukahotana Moro ibara Doira mareno Theophilas TV Murata wa Ngai. Waponya, waponya, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Waponya, waponya, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Sema unaponya, oh waponya, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Mwambie unaweza, oh, waweza, waweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waponya, waponya, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Mbie unaponya, unaponya Mwokozi, haleluya, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Mwambie anaponya, unaponya Mwokozi, unaponya, unaponya magonjwa yote Jehova, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Mwambie anaponya, unaponya, unaponya Jehova, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza
waweza, waweza Mwokozi. Mwambie anaweza, waweza mambo yote, unaweza yote. Wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote. Wewe mwambie anaweza, unaweza Jehova, unaweza, mambo yote. Jioni ya leo tumekuletea mambo yote mbele yako kwa sababu unaweza Jehova. Tuko hapa jioni ya leo kukuabudu Jehova kwa sababu unaweza. Umetutendea maishani mwetu ndiposa tunasema unaweza. Umetupa uhai, umetupa nafasi nyingine ya kukuabudu Jehova, ndiposa tunasema unaweza. Ndiposa tunakuinua, tunainua jina lako. Unastahili sifa zote za mioyo yetu Mungu wangu. Tunakuabudu jioni ya leo, tunasema unaweza. Nguvu na shukrani zikurudie wewe kwa sababu unaweza. Tunaomba uwepo wako Jehova mahali hapa Jehova. Tunapokuabudu katika hii madhabahu, tunataka kuona uwepo wako, tunataka kuona nguvu zako, tunataka kuona neema yako Jehova. Tunapokuabudu Jehova kwa nyimbo za kukuabudu Mungu wangu, ambaye anatutazama, ambaye anasikia hii sauti Jehova, tunaomba neema yako ikaweza kumshukia. Tunaomba Holy Spirit akaweza kutuongoza. Wacha tuongozwe na Roho wako Mtakatifu, wacha tuongozwe na Roho wako Jehova. Nyimbo zitakazo kuabudu nazo Jehova, tunaomba neema yako na nguvu zako zikaweza kutuongoza. Neno ambalo tutasikia Jehova, tunaomba tukaweza kuongozwa na Roho wako. Hata Roho wako aweze kunena nasi, nena na mioyo yetu, nena na nimi zetu Jehova. Tunapokuabudu tunataka kuona neema yako, na katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu na tunakuinua jina lako. Tunasema unaweza, una nguvu, una ushindi, neema na nguvu zako zote zako. Tunakuinua, tunasema unaweza. Mwambie anaweza, unaweza, unaweza Mwokozi, unaweza Mwokozi, waweza mambo yote. Wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote. Wewe mwaminifu, sema waweza, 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 waweza Mwokozi, unaweza, waweza mambo yote. Wewe mwaminifu, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote. Wewe mwaminifu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. We lift up your name, Jehovah. Yes, Jesus. Turauga ni uhotaga Ngai witu muthenya wa umuthi. Turauga ni uhotaga tondu ni uhotete Jehova Ngai wa matuini. Ukoretwo hamwe na ithuĩ wiki ng'ima Ngai mwega. Ukoretwo hamwe na ithuĩ mahinda macio mothe marĩkĩtie kũhetũka. Na tukona we Ngai mwega ni tondu wa gutuhe mihumu. Tukona we Ngai mwega ni tondu wa gutwihokera wira waku. Tukona we Ngai mwega ni tondu wa gutwihokera mihumu. Tukona we Ngai mwega ni tondu wa gutwihokera Jehova migambo eno. Tukona we Ngai mwega ni gutuhe kanya kangi ga guka mbere ya kigongona giaku, nigetha tuguthathaie Ngai wa matuini. Thengio Ngai ni gutwamura ni tondu wa mahinda maya mamarigiririo. Thengio Ngai ni wendo waku muingi na tha ciaku irio tukinyagirio ro muthenya we mutura muoyo.
wa muthingu nĩndakwarika wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ. Thiĩ na mbere na kũrekereria hinya waku na ũhoti waku. Thiĩ na mbere na gũtũnyita na gũtũtongoria Ngai witũ, nĩ tondũ nĩwe mwega, nĩ tondũ nĩwe mũtheru. Tũroiga nĩ ũhotaga, tũrauga wĩ mwega, tũroiga nĩ wagĩrĩire. We Ngai witũ, we rĩũrĩro ritũ, we hinya witũ, ũteithio witũ, ũkarĩ Ngai witũ. Tũtingĩthiĩ tũtarĩ nawe, tũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ hamwe na ithuĩ. Rekereria roho waku mũtheru, rekereria roho waku mũtheru Ngai witũ, na ũndũ wa tha ciaku tu. Nĩ ndanyiha harĩ we niĩ ngombo yaku, nĩ ndanyihia Ngai wa matu-inĩ, ndanyihia nĩ tondũ wa congregation ĩno, ndanyihia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku Ngai wa matu-inĩ. Ndetia mwaki wa roho waku mũtheru, ũrĩa ũcinaga, ũrĩa weheragia maũru, ũrĩa ũthengagia mbũtũ ya mũcukani. Ndeheria ataki ciothe na ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo. Ndakararia mĩbango yothe ya ndaimono rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndakararia ataki ciothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndeheria gĩthagathago gĩothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndeheria confusion ciothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndeheria mwĩrĩ na thakame ciothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Holy Spirit of God reign. Holy Spirit of God have your way now. Karibu Roho Mtakatifu tawale, karibu tamalaki miongoni mwetu, tawala sauti zetu, tawala mashini zote, tawala vinanda zote, tutawale sisi binafsi, tutawale ndani yetu, tawala mawazo yetu, control maroho zetu, jo tamalaki. My God and my Father, to you I surrender the universe, to you I surrender this air, to you I surrender this minister, to you I surrender your altar, to you I surrender this pulpit, my God and my Father. Okodha makele unaodha wadhane, okawa ushukani, yoleto inere Jesu Kristo, turenda gũgũthathaiya Ngai witũ, twĩtĩkĩrie tũgũthathaiye na manaloho, twĩtĩkĩrie roho waku atũthamakĩre, my God and my Father. We need you. We need you. Shaitani na mboto yaku ndirenda gũkũririkania ithaa rĩrĩ ti rĩaku. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa Jesu Kristo. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa ũthamaki wa Ngai wa Isiraeli. Ndũrĩ na rũtha rwa ataki ciaku o ciothe. Ndagũkararia, ndakwagithia hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndeheria confusion yaku, ndagũkararia thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndagũkararia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. On account of the work done on the cross, I say no to your attack. I'll assist your attack in the name of Jesus Christ. Satan, I'll assist you. You've got no power in this ministry. Twehaha piware kũgoca Ngai wa Isiraeli, twehaha kũgoca Ngai mũtũũra muoyo, twehaha kũgoca Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, twehaha kũgoca Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Isaka, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Jacob nĩ Ngai witũ. Huyo nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. He is the God of multiplication. He is a God of favor. He is God of transformation. We are serving a God of transformation. We are serving a God of favor. We are serving a God of forgiveness. We are serving a God of love. Tũratungatĩra Ngai ũrĩa watũmbire, Ngai ũrĩa ũkoragwo na hinya na ũhoti. Huyo nĩ Ngai witũ, na shaitani tũtikũĩ, na tũtirĩ na wĩra waku shaitani. Nĩ twagũkararia, ndũrĩ na hinya igũrũ ritũ, ndũrĩ na hinya gwĩ macini ici, ndũrĩ na hinya in this ministry. I oppose you, I'll assist you in the mighty name of Jesus. Whether you like it or not, we are here to serve God today and tomorrow. We are here to serve God forever. Tũgũcabu Ngai wa Isiraeli, tũgũcabu Jesu Kristo, na tũrambararia rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mwana wa Ngai ũrĩa ũtũũraga, mwana wa Ngai ũrĩa watũkuĩrĩire, mwana wa Ngai ũrĩa ũtũreheire thirĩ. We are redeemed by the blood of Jesus. We are redeemed by the blood of Jesus. We are redeemed by the blood of Jesus. Satan, you got no business in here. Ndũrĩ na rũtha na ndũrĩ na hinya. Ndagũkararia na ndaraise objection against your attack, against your accusation. I raise an objection in the mighty name of Jesus, on account of the blood of Jesus, on account of the name of Jesus. I declare you've got no power over us. In Jesus' mighty name.
Vacate and leave this vicinity. Vacate and leave this midst. Now, by order, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, release your anointing power. Release your anointing and power. Control us by your spirit. Take charge now. Take control now. In the name of Jesus, let your will be done. Let your divine visitation like no other. In the name of Jesus Christ, open your heaven now. Let us minister to you in an open heaven now. Under an open heaven now. Angels of the Lord, Angel Mika, Angel Gabriel, take charge now. In the name of Jesus, I invite angelic ministry now. Angelic ministry, angelic ministry, take charge now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kaida go taida. Tawara mwera lalina modhikereria. Modanya wao modhekai wito. Leke kiugo gĩaku Jehova kĩhonie na kĩarahũre. Leke kiugo gĩaku gĩkĩre hinya. Leke kiugo gĩaku gĩtware andũ aku in a new realm. Gĩtware andũ aku in a new dimension. In the name of Jesus. Ngai ũiguaga na Ngai ũrĩ Darathima na ndatheria kiugo gĩaku rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Niĩ mwene ndeneana kũrĩ we Ngai wakwa. Hutia mĩromo ĩno na ikara rĩa mwaki. Hutia rũrĩmĩ rũrũ Jehova Ngai wa matu-inĩ. Separate me and cleanse me from the lying lips, my God, from the boastful tongue, my God, from hypocritical heart, my God. Set me free. Set me free. Set the listener free. Set us free. Set every minister free. Jesus. We are here to serve you. We are ready to serve you. Equip us and use these vessels to the glory of your name alone and to the shame of the devil. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen. Somebody shout amen. Amen. Shout amen. Amen. Shout Jesus. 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 In Jesus' mighty name. Amen. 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 Karibu sana mwiroreri na muthikiriria thiini wa kigongona gia Theophilus TV. Twi haha gutungatira Ngai witu na kumuthathaia. Once again, we are casting our nets into the deep. And once you cast into the deep, be assured ni ukunyita thamaki nyingi. In Jesus' mighty name. Gutira makania undu uria ukugitete hinya, gutira makania maundu maria makuhinyiriirie. We haha ni tondu wa Ngai, na Ngai aguthurite umutungatire na kanya kau kariho. Ngoma akiendaga na atekwenda, no nginya twambararie Ngai witu, tuge ni ahotaga, tuge ni aritha, tuge ni ari hinya, tuge ni kihoti, tuge ni riuriro ritu, na tumwete murui mbara munene uyu rekagiriria roho wake agatuika mutu muthamakiri. Uyu ni Ngai na niwe turathathaia, uyu ihuirwo ni hinya na uhoti, ndahotagwo na ndakahotwo. He is a faithful God. Hallelujah. Ndirathoma maandiko thiini wa Romans 8 na nguthoma muhari wa 1 na wa 2 tucoke tuthie na mbere na guthathaia Ngai witu. Hallelujah. Reke tuthome Romans chapter 8 verses 1 and 2. Maandiko ma Ngai makoiga, there is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Muraini wa keri. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has set me free from the law of sin and death. And may the Lord multiply his word to the glory of his people and to the satisfaction of those who believe in Jesus' mighty name. Sema amen kama wewe uko na imani. Kiugo kia Ngai gikoiga atĩ gutikire na uhoro wa kuherithio na gutire na uhoro wa gutuirwo cira, gutire uhoro wa gutarwo ta mwihia, gutire uhoro wa guturanirwo na aria maraherithio kuri aria othe metanetio na Jesu Kristo. Hallelujah. Gitumi ni tondu aria metanetio na Jesu Kristo ni mareketie kuma mwiri-ini magatiga kuhuthira mwiri, no Roho Mutheru wa Ngai akaingira thiini wao agatuika muthamaki. Hallelujah.
Kuoguo turatigithukanio na ituĩro, turatigithukanio na iherithia, turatigithukanio na ũhinyĩrĩrĩku nĩ tondũ wa kwehera mwĩrĩ-inĩ na gwĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai atuonagie kuuga ca kũrĩ maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai, na Roho Mũtheru wa Ngai atuonagie kuuga kũrĩ maũndũ marĩa marĩ ma ũthamaki. Hallelujah. Roho Mũtheru wa Ngai atũtongoragie kũgeraga njĩra-inĩ iria citwerekeirie thĩinĩ wa ũthamaki, njĩra iria itwerekeirie irathimo-inĩ citũ, njĩra iria itwerekeirie thĩinĩ wa rĩtana rĩrĩa twĩtĩtwo nĩ Ngai Mũtũũmbi. Hallelujah. Roho Mũtheru wa Ngai agatũtigithũkanagia na ũndũ wa gũtweheria maũndũ-inĩ marĩa marĩ ma gũtũnina, maũndũ-inĩ marĩa marĩ ma gũtwerekeria mwaki-inĩ, akarahũraga thamiri citũ cigatuĩkaga cia kweherera mĩtego ya mũcukani. Bwana asifiwe. Kuoguo tũkerwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ ithuĩ arĩa tũratongorio nĩ Roho tũtirĩ a ituĩro rĩa cira, tũtirĩ a ihinyĩrĩria, tũtirĩ a gũtarwo ta arĩa mekũherithio, tũtirĩ a kũranwo na kĩrathimo kĩa Ngai, na tũtirĩ a kũranwo na muoyo wa tene na tene. Kĩũria nĩ kĩmwe, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũratongorio nĩ Roho kana ũratongorio nĩ mwĩrĩ? Thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa ũratungata thĩinĩ wa mwĩrĩ kana ũratungata thĩinĩ wa Roho? Ũgĩtungata mũciĩ waku, ũgĩtungata family yaku, ũgĩtungata ciana ciaku, ũgĩtungatĩra mũtumia waku, ũgĩtungatĩra mũthuri waku, ũgĩtungatĩra kanitha wa Ngai, ũgĩtungatĩra bũrũri thĩinĩ wa possession ĩrĩa ũhetwo. Are you in the flesh? Are you in the spirit? Are you allowing the Spirit of God to counsel you? Maandĩko ma Ngai matwĩraga Roho wa Ngai nĩ gũcayacayaga na mũcayo mũnene. In other word, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũingĩra aingĩraga gatagatĩ gaitũ na igũrũ, nĩgetha agatũtetera, nĩgetha akahoya handũ-inĩ haitũ na agatuonia kũhoya. Bwana asifiwe. As much as you are led by the Spirit of God, you becomes the son of God. You ceases to be the child, but you becomes the son. Kuoguo ũgatuĩka wa kwĩhokerwo maũndũ manene ma ũhotani. Bwana asifiwe. I would rather we allow the Spirit of God to lead us. I would rather we allow the Spirit of God to control us in our decision making. Tugetua matua, tukiorota maũndũ, tukibanga maũndũ, tugitungata. Reke turekererie Roho wa Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩthathaiya Ngai. Reke turekererie Roho wa Ngai atuguũrĩrie nyĩmbo iria tũkũmũinĩra, atuhe beat iria tũkũhihinya. Roho Mũtheru wa Ngai atuonie kũbaki rwĩmbo. Roho wa Ngai atwĩkĩre ciugo iria tũkũ-intercede nacio. Roho wa Ngai atuonie kũhoya, nĩgetha twehererie complain, nĩgetha twehererie bitterness, nĩgetha twehererie grudges, nĩgetha twehererie ũmũndũ witũ, ũmwĩrĩ witũ, atwehererie ũmbarĩ witũ, atwehererie bloodline witũ. Rĩu tũtigwo tuge ta Paulo atĩ niĩ rĩu ndũraga, ĩndĩ nĩ Kristo Jesu ũtũraga thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe. Jioni ya leo, there is now no more condemnation to those who are in Christ Jesus, because those who are in Christ Jesus has overcome the law of the flesh. And now it is no longer they that liveth, but the Spirit of God liveth in us, and therefore we can boast and jump and say, we are the sons of the living God, and therefore work us together with Jesus Christ, and therefore co-heirs together with Jesus Christ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrĩagai hamwe na Jesu Kristo nĩ tondũ wa gwĩtanio na gwĩtĩkĩra gũkontrolwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũragoca Ngai witũ
ta Ngai ũtũheaga roho wake arĩ mwarimũ, arĩ controller thĩinĩ witũ. Twagũthathaia Ngai, twagũthathaia nĩ tondũ wa roho waku, tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa roho waku. Roho waku ũrĩa ũtũteithagia kuga ca, roho waku ũrĩa ũtũtongoragia, roho waku ũrĩa ũtuonagĩrĩria ũrĩa tũbatiĩ gũgũtungata, roho waku ũrĩa waugire tũgũtungatage na mana roho. Roho ũcio nĩguo twakũgocera, mũtũmwo ũcio waku atũtũmĩire nĩgetha tũtigaikare ta ciana cia ngoriai. Ũcio nĩwe tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wake, tondũ tũtirĩ ithuiki, twĩna mũtũmwo waku, roho waku ũrĩa ũtũteithagia na ũrĩa ũtũkontrolaga. We thank you tonight. We lift up your name, Jehovah. We exalt you. Somebody raise up your voice unto the Lord. Begin to worship God now. Begin to call upon the name of Jesus. Ambia gũthathaiya Ngai ũrĩ harĩa ũrĩ ngari-inĩ, ũrĩ gwaku mũciĩ, na ũrĩ harĩa hothe ũrĩ wĩra-inĩ hau ũrarutĩra biacara yaku, wĩna bundles ciaku hau, wĩna thimũ yaku hau. Be tuned in the spirit. Be tuned in the spirit. O thathaia Ngai ũyũ ũkĩmwĩraga thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria roho waku mũtheru andare, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria roho waku mũtheru andeithie gwaka mũciĩ, roho waku mũtheru andeithie kũruta biacara ĩno, roho waku mũtheru andeithie gũbanga ũtungata waku, roho waku mũtheru andeithie kũguũria iheo iria ũrenda ngũtungatĩra nacio, roho waku mũtheru andeithie gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Oh my God, my Father, oh my God and my Father, I bless your name, I bless your name, I worship your name, I worship your name, I glorify your name. Kirauga we mutheru, wagereire we mutheru, roho mutheru wa Ngai, we mutheru Ngai witũ nĩ gũtũhe roho waku mutheru. Ndagũthathaia, ndagũtũgeria, ndagũthathaia, ndagũthathaia, ndagũtũgeria, ndagũthathaia, ndagũtũgeria, ndagũthathaia, ndagũtũgeria, ndagũthathaia. My God and my Father, in the name of Jesus, in the name of Jesus, somebody worship the Lord. Somebody get into the deep place now. Raise up your voice unto the Lord. Raise up your voice. We hawole, we gwa kunyumba. Abararia thauti yaku goshe Ngai. Abararia thauti yaku gosha Ngai na maretwa maria we mega. Mwete Jehovah Jireh, mwete Ebenezer, mwete Good Shepherd, mwete Ngai muvangeri, Ngai mudongoria, Ngai mohe ihinda riega, Ngai mohe yoguorio, Ngai ũnyendete, Ngai ũnjiũkĩtie ũguo hana, Ngai ũbangĩire mũbango mwega, Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho, ũheaga roho waku mũtheru, akandeithia gũikarania na mũthuri wakwa, roho waku mũtheru nĩ andeithagia gũtaara ciana ciakwa, roho waku mũtheru nĩ andeithagia gũgũtungata, roho waku mũtheru nĩ andeithagia gũtaũra kiugo gĩaku, roho waku mũtheru nĩ andongoragia na akandeithia gũkorwo harĩa hagĩrĩire, o mahinda marĩa magĩrĩire. Somebody intercede, somebody raise up your voice unto the Lord. Somebody be in prayer now. Ramakose keteke labosa, makayandere boboyando, rabibosa ya taraboria, kintori rabisha katababoria, makose katobiando, rikonire boboyanda. I bless the name of Jehovah. I bless you, Holy Spirit of God. I bless the Holy Spirit of God. Oh, I bless the Holy Spirit of God. I bless God, my Maker. I bless you, Elohim. I bless you, King of Glory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, as we continue in worshiping, somebody raise up your voice wherever you are. Vietnam, get into the deep, cast your net into the deep, cast your net into the deep. Tamenya Ngai witũ nĩ arakũigua, tamenya nĩ araigua ũkĩmwĩra nĩ thengio, tamenya nĩ araigua ũkĩmũcokeria ngatho, tamenya nĩ araigua ũkĩmwĩra thengio Ngai nĩ tondũ wa roho waku mũtheru. Thank you Ngai, thank you, thank you ithe witũ, thank you mwene riri, we wahe kanya gaka ũndeithĩtie gũkorwo nyũmba yaku Ngai, ndakwĩra nĩ thank you. Thank you Jesus, thank you my Maker, my God. Unaweza baba yangu, unaweza. Ndugatigithĩrie gũthathaia Ngai, we gwaku nyũmba kana we harĩa hothe arĩ, ndugatigithĩrie gũthathaia Ngai. Oh, rababosekete babokata, rebakoseko yuoshanda,
Makusiti yantaraboria. Magiandere boyanda. Imakata yanda babosata. I give God all the glory. Somebody continue to say, I give God all the glory. I give God all the glory. Mwambie anaweza. We worship Jesus. Mwambie anaweza. Mwambie unaweza. Raise up your voice. Raise up your voice. Mwambie anaweza, anaweza. Somebody raise up your voice, shout for the Lord. Shout for the Lord. Wherever you are, shout for the Lord.
ndagũtĩra nĩ tondũ nĩ ũhotaga, twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũhotaga, twakwĩnyihĩria nĩ tondũ nĩ ũhotaga, twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai, we wĩ Ngai witũ, we wĩ Ngai, gũtũũra muoyo nĩ ũhotaga, marĩa maremaga mũndũ we nĩ ũhotaga Baba, Ngai wakwa nĩ ũhotaga, gũtũũra muoyo nĩ ũhotaga Gatũrũme, mũoyo wa mothe nĩ ũhotaga, Ngai nĩ ũhotaga na ndagũtĩra, ndakwambararia nĩ ũndũ nĩ ũhotaga, ndagũthathaiya nĩ ũndũ nĩ ũhotaga, ndagũtũũgĩria mũno Ngai, nĩ ũhotaga Mwathani, kũhonia ona arĩa arũaru, Jehova mũtũũra muoyo, gũkinyia maruo mũthia Baba, we nĩ ũhotaga Ngai, kweheria gĩconoko na ruo we nĩ ũhotaga, gũthambia na kwamũra we nĩ ũhotaga, kũrathima we nĩ ũhotaga, gũtũũgĩria we nĩ ũhotaga, Jehova gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai, twĩtĩkĩtie we nĩ ũhotaga, marĩa maremete mũndũ, marĩa mekĩriga kũrĩ mũndũ wa thĩ, marĩa maritũ mũno, marĩa maririthĩtie Ngai, we nĩ ũhotaga Ngai, ndĩrakwĩra nĩ ũhotaga Baba, tondũ wanatũhotanĩra, tondũ wanatũrũĩrĩra, tondũ wanatũririkana, tondũ wanarũgama ithenya-inĩ, tondũ wanarũa mbara, Ngai ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ũhotaga, tumũra kanua gaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mwĩre Ngai nĩ ũhotaga, Baba wanahotanĩra, Ngai wanandũĩrĩra, Ngai wanakiria thũ ciakwa tũnua, Ngai wanahotanĩra mbara-inĩ nene, Ngai wananjĩkĩra maũndũ ma ũtui, Ngai wanatũma thũ ciakwa ciage wa kuuga, Ngai wanatũma theke ndongoreirio kĩrĩro, Ngai wanatũma ndĩtware ndongoreirio gũthira, Ngai wanatũma ndĩhande rĩrĩa thũ cionete mũthiro wakwa, Ngai wanatũma ndĩhome rĩngĩ, ona rĩrĩa monete mũico wakwa. Oh Jehova, we nĩ ũhotaga, ona rĩrĩa ngoro yakwa yanainama, wanacokia gĩthithi kĩa gĩkeno, ona rĩrĩa ndanakina mũico, Ngai wananjarahũra, mwĩre Ngai nĩ thengiũ hwaĩ-inĩ ũyũ, mwĩre Ngai nĩ thengiũ, Ngai nĩ ũhotaga, Ngai nĩ ũhotaga, Ngai nĩ ũhotaga, Ngai nĩ ũhotaga, ona rĩrĩa ndanonekaga itarĩ ũndũ, Ngai nĩ ũhotaga, ũririkanie gũkũhotanĩra na kũhotanĩra, na mwĩra nĩ ma Ngai nĩ ũhotaga, Jehova gũtũũra muoyo, ona rĩrĩa ndanona ta ĩthirĩte, na rĩrĩa mathĩna manangĩtĩra hinya, mwĩra Ngai nĩ ũhotaga, Jehova ndakũhoire na ũkĩnjigua, mwĩra nĩ thengiũ Ngai, ndagũkaire na ũkĩigua mũkayo wakwa, ndagwĩtire na ũkĩnjĩtĩka, ndakũrereire na ũgĩũka, mwĩra Ngai nĩ ũhotaga hwaĩ-inĩ ũyũ, ndagũthaithire, Ngai wakwa na ũkĩnjigua, ndagũkaĩire na ũkĩigua
wonete mwisho wakwa, nawe ndiwe wonete kĩambĩrĩria gĩakwa, wonete mũthiro wakwa, Jehova. Oi Ngai, wewe Ngai, wewe ũthuthuragia ngoro Baba, nĩũhotaga Jehova, mwĩrĩ nĩũhotaga Ngai witũ, mwĩrĩ wainĩ ũyũ nĩũhotaga, ona marĩa me mbere no ũkũhota, ona marĩa me thutha nĩwahotanĩire, ona marĩa ndĩrona ta ingĩtooria no ngũtooria, ona marĩa ndĩrona mena hinya mũno no ngũtobora. Wee Ngai nĩũhotaga Baba, oi nĩũhotaga, oi nĩũhotaga, wene wa ũmũthĩ nĩũhotaga, wewe heririe ihiga rĩrĩa Mariamu na Salome na Mary Magdalene marigĩtwo megwĩka atĩa. Jehova wĩhotaga, wathondekire njĩra iria-inĩ itune, ahingũrire Bartimaeus maitho. Oi Jehova mũtũũra muoyo, wahonirie mũtumia ũraurĩte mĩaka 12, ũtiramakania Jehova, thĩna ũyũ ndindĩkĩte ihinda rĩigana atĩa, amwĩre Ngai ndakwĩhokire nĩ tondũ nĩũhotaga, ũtiramakania ndawa ici nyuĩte mĩaka ĩigana atĩa, nawe nĩũhotaga, ũtiramakania ruo rũrũ rũndindĩkĩte nginya haha, nawe nĩũhotaga, ũtiramakania manjarĩrĩire magakinyia kũ, nawe nĩũhotaga, ũtiramakania gĩconoko gĩkĩ gĩkinyĩte nginya haha, nawe nĩũhotaga, ũtiramakania ndũrĩte haha matukũ maigana atĩa, no niĩ nĩnjũĩ nĩũhotaga, niĩ Ngai wakwa nĩnjũĩ nĩũhotaga, mwĩre nĩnjũĩ mũthenya nĩũrakĩa, nawe nĩũkũhotanĩra nĩ tondũ nĩũhotaga, na gũthathaiya nĩ tondũ nĩũhotaga, mwĩre kuma ngoro-inĩ yaku thĩiniĩ, mwĩre Ngai niĩ nĩnjũĩ nĩũhotaga, mwĩre mũtũũra muoyo niĩ nĩnjũĩ nĩũhotaga, ũtiramakania njikarĩte haha matukũ maigana atĩa, ũtiramakania nyonete maigana, ũtiramakania njigĩrĩire igenyo cigana atĩa, no wee Ngai nĩũhotaga, wee nĩũhotaga, wee nĩũhotaga Mwathani. Ngai nĩndagũtĩĩa, aba mũthingu nĩndakwambararia, Ngai gũtiramakania, mathĩna maya mandindĩkĩte nginya kũ, no nĩma wee nĩũhotaga, ũtiramakania, ruo rũrũ rũngereire thikũ cigana, na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩũhotaga, tonje kĩrĩa gĩikarire mĩaka 28, Jehova mũtũũra muoyo, nĩnduokire mũthenya ũmwe ũgĩkĩra mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yothe Baba, na niĩ nĩnjũĩ riũa rĩa wega no rĩkarathana kũrĩa ndĩ, nĩ tondũ Ngai wee nĩũhotaga, nĩ tondũ Ngai wee nĩũhotaga, nĩ tondũ Ngai wee nĩwatoririe gĩkuũ na kwa ngoma, tondũ Jehova Roho waku mũtheru igũrũ rĩakwa, wĩre Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ,
akwĩhokera maũndũ makwa mothe nĩ tondũ we nĩ ũhotaga. You are an able God. Unaweza Baba yangu. Ninaamini uwezo wako. Ninaamini nguvu zako. Ninaamini uwepo wako. Ninaamini nitaenda mbali nikipitia njia zako Jehova. Unaweza. Nehotaga Ngai. Oi, nehotaga. When you
we ni honagia mĩrimũ ĩrĩa ĩtangĩhonio nĩ ndagĩtarĩ, mĩrimũ ĩrĩa ĩremete mandagĩtarĩ Jehova Ngai, we ni honagia Jehova Ngai, nĩkĩo tauga we ni ũhotaga, we ni ũhotaga Jehova, we ni ũhotaga mũthamaki, we ni ũhotaga maũndũ mothe, twakwĩhokera Jehova Ngai, maũndũ mothe Jehova Ngai, gĩtũmi we ni ũhotaga, we ni ũhotaga mũthamaki wa athamaki, marĩa maremete mũthikĩrĩria witũ, marĩa maremete arĩa othe maratwĩrorera, twetie hinya kuma igũrũ mũthamaki, ũrĩa ũhotaga maũndũ mothe, ũtuĩke wa kũmũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mĩrimũ ĩrĩa ĩremete ndagĩtarĩ, mĩrimũ ĩrĩa Jehova Ngai ĩremete mũthikĩrĩria witũ, twarie hinya na wathani, hinya ũrĩa ũhotaga Jehova, hinya ũrĩa ũhonagia mĩrimũ yothe, nĩguo twatangatha rĩu thĩinĩ wa thikĩrĩria othe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩa othe makomete thibitarĩ, arĩa me ICU, arĩa maraigua mũgambo ũyũ, twarie ũhonio, twarie hinya wa kũhota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twarie guoko gwaku kwĩ hinya, guoko gwaku gũkũraga, guoko gwaku kũrũaga mbara, guoko gwaku kũhotanagĩra, nĩkuo twarie rĩu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũkĩaria hinya wa Ngai, tũkĩaria ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa atmosphere na thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ, nĩgetha wothe ũratũthikĩrĩria atuĩke wa kwamũkĩra hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thamaka rĩu mũthamaki, thamaka na hinya waku, thamaka na ũhotani waku, thamaka na riri waku, thamaka mũthamaki wa thamaki, arĩa othe mohetwo na mĩnyororo mĩritũ, tweria hinya wa Ngai ũrĩa ũhotaga maũndũ mothe, ũtuĩke wa kũmakũra rĩu na kũmaruta marima-inĩ mau mariku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reku hinya waku ũcere rĩu, reku hinya waku ũcere rĩu, hinya waku we mwene hinya Jehova Ngai ũtuĩke wa gũcera, reku ũcere rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaũrekereria rĩu, twarekereria hinya wa Roho Mũtheru, twarekereria hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na ibada ĩno ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, twaria hinya, twarekereria hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega mũthamaki, nĩ wega Roho wa Ngai, twagũtĩĩa ningĩ twakwambararia, amũkĩra ngumo na ũgooci atĩ we mũthamaki wa thamaki, mũtumia ũrĩa wauraga mĩaka 12 rĩrĩa ahutirie nguo yaku Jehova Ngai, no kũhona ahonire, na kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga Jehova Ngai atĩ nĩ athiĩte kwĩ mandagĩtarĩ mothe na ndonete ũhonio, no rĩrĩa okire kũrĩ wa Jesu Kristo na akĩhutia nguo yaku mũthamaki, no kuona ahonire Jehova Ngai, ũrĩa wothe ũkinyĩte mũico kũhĩtũkĩra kĩgongona gĩkĩ, twaria ũhonio, twaria hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twaria kuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwene hinya, nĩ Ngai mũhotani mbara, nĩ Ngai ũrũaga mbara ciothe na akahotana, ndarĩ ahotwo na ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ, we nĩke nĩ Ngai na egũtũũra arĩ o Ngai, nĩkĩo twamũgoca, nĩkĩo Ngai twamwambararia. Asante Roho wa Mungu, we worship you, we give you glory. Yes Jesus, when you
we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ, we nĩ ũhotaga. Thank you Jesus. Nĩ ngatho kwĩ Ngai gota mahinda macio twarĩkia gũkinya mwĩroreri na mũthikĩrĩria thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Nĩ ndetĩkia nĩ ũrathimĩkĩte na no gũthiĩ na mbere na kũrathimwo, na no gũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai hamwe na ithuĩ. Tũgũthiĩ kabreak kanini tũgandũre mĩmero, tũcoke tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai nginya tũrĩkĩrĩrie na Ngai witũ akũrathime. Ndũgacenjie mũtambo ũcio, tikĩro thiĩ na mbere kwa hamwe na ithuĩ na Ngai witũ agwĩke wega. Karibu sana. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Munene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno. Negeretie njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie
Ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie Theophilas TV, Murata wa Ngai. Theophilas TV, Murata wa Ngai. Theophilas.
ũthaithagwo atĩa Ngai nĩndĩrenda gũgũthaitha ũthaithagwo atĩa Ngai nĩndĩrenda gũgũthaitha tũmwĩra ũthaithagwo atĩa Ngai nĩndĩrenda gũgũthaitha ũthaithagwo atĩa Ngai nĩndĩrenda gũgũthaitha
magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania.
guthathaiya Ngai tukwira ni wega na ni wagiriire
wagereire Ngai ndauga nĩ wega kuma ũrikuinĩ wa ngoro yakwa Ngai kuma ũrikuinĩ wa ngoro yakwa nĩndĩragũthathaiya Ngai kuma ũrikuinĩ wa ngoro yakwa Ngai nĩndĩrauga nĩ wega Ngai marĩa mothe twana kũhoya Ngai kĩgongona-inĩ Ngai nĩ wĩkaga Ngai nĩkĩo tũrauga nĩ wega Ngai nĩndauga nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ wagĩrĩire ũgoci Ngai nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire kwambarario Ngai nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtũrakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai twambararĩtie moko maitũ ma igũrũ tugĩte nĩ wega Ngai tũrauga nĩ wega Ngai ona tũngĩaga maingĩ ma thĩ ĩno Ngai uwepo waku nĩ ũtũiganĩte Ngai uwepo waku nĩ ũtũiganĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai tha ciaku nĩ citũiganĩte Ngai nĩkĩo tũrauga nĩ wega Ngai nĩ wega Mwathani nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai tũrakwĩra nĩ wega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twambararie moko maitũ twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire marĩa mothe twana kũhoya Ngai nĩ wĩkaga Ngai nĩkĩo tũrauga nĩ wega mwĩre nĩ wega Ngai kuma ũrikuinĩ wa ngoro yaku mwĩre nĩ wega kuma ũrikuinĩ wa ngoro yaku mwĩre nĩ wega wacũthĩrĩria marĩa mothe ũhĩtũkĩire mwĩre nĩ wega wacũthĩrĩria magerio marĩa mothe ũhĩtũkĩire wacũthĩrĩria mĩriko ĩrĩa Ngai akũthikathikĩire mwĩre nĩ wega mwĩre kuma ũrikuinĩ wa ngoro yaku ũmũthĩ Ngai twakwĩra nĩ wagĩrĩire ũmũthĩ twakwĩra nĩ wĩkaga ũmũthĩ tuga nĩ wĩkaga maũndũ manene ũmũthĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire ũmũthĩ nĩtwagũcokeria ngatho ũmũthĩ mũthenya wa gũkwambararia Ngai ũgũgũtĩĩa Ngai tũkwĩra nĩ wagĩrĩire tuge we nĩwe tũbatarĩtio nĩwe mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩwe twabataire Ngai nĩwe twagĩrĩire Ngai kũgoca nĩwe twagĩrĩire kwĩnyihĩria Ngai nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia Ngai nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai nĩ wagĩrĩire kĩhoti wa mothe nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai nĩ wagĩrĩire kũganwo Ngai nĩ wagĩrĩire kwambarario nĩ mawĩko maku Ngai marĩa ũtũkĩire Ngai tũtingĩhota gũtarĩria marĩa tũhĩtũkĩire Ngai ũgatũgerithia Ngai tũtingĩhota gũtarĩria hinya waku tũtingĩhota gũtarĩria ũtugi waku Ngai tũtingĩhota gũtarĩria hinya waku Ngai harĩa ũtũrutĩte Ngai nĩ tha ciaku tũradimiti nĩ hinya waku nĩ ũtugi waku Ngai nĩ hinya waku Ngai nĩ ũtugi waku Ngai twakwĩra nĩ wagĩrĩire thenya ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire ona mwĩroreri ũyũ wĩroreragĩra Theophilus TV ũraigua mũgambo ũyũ tũraria ũhotani maũndũ mamũthikĩire hinya maũndũ mamũkĩrĩire ũyũ ũragerera magerio ũragerera ihinda iritũ ũyũ ngoro yake inamĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Ngai twaria hinya waku Ngai nĩ ũroka gũtũinamũra Ngai Ngai nĩ ũroka gũtũcokeria gĩkeno gitũ Ngai nĩ ũroka gũtuonekagĩra Ngai nĩ ũroka gũtũhe hinya waku Ngai nĩ ũroka kwĩyonanithia we nĩwe wagĩrĩire Ngai tũrakũgoca na twakwambararia Ngai tũragũtĩĩa mũno Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai tũrauga nĩ wega tũrauga nĩ wega thank you Jesus nĩ wega Ngai Kuine wa ngoro yaku tiga kuine wa ngoro yaku tiga waduire mũgũthaithio ũtukũ na mũthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega waduire ũtukũ na mũthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega waduire mũgũthaithi
Otuko na muthenya tuga nĩ wega Ngai nĩguo tũtua gũthaithi ũtukũ na mũthenya ndũrĩ wareka tũnoge ndũrĩ wareka mĩmero itũ ĩnoge tũgũthaithaga ũtukũ na mũthenya twakwambararia ihinda rĩothe twakwĩra nĩ wagĩrĩire. Thank you Jehova nĩguo tũtua gũthaithi kuma rĩrĩa twanjanĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩa twanjanĩrĩirie rĩa ndĩa-inĩ ndukũ cia gũgũthathaiya tũhoire hinya waku ũrotũtongoria. Thank you Jehova nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watwĩhokera rĩa gũgũthathaiya ihinda rĩu twagũthathaiya gũthathaiya kũrĩa twagũthathaiya nakuo Ngai twakũhoya gũtuĩke kwa impact mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mũndũ wothe wanyitane hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya reke hinya waku wonekane igũrũ rĩake Ngai. Ũronekana Ngai ũronekana Ngai tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria Ngai tũrarie hinya waku na ũtugi waku na thĩinĩ wa rĩĩtwa thakame Jesũ Kristo twetĩkia. Amen. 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 Mwĩroreri wa Theophilus TV tuga nĩ wega nĩguo tũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjanĩrĩirie na inyuĩ nginya thaa ici twakinyithia mathaa mangĩ ma kũrĩkĩrĩria. Nĩ njũĩ kĩrĩa ũkũhoyaga kana kĩrĩa kiuma ngoro-inĩ yaku Ngai nĩ agũkũhingĩria nĩ ũndũ wa gũthaitha kũu wa mũthaitha. Ngai nĩ aiguaga gũthaitha kwa mũndũ rĩrĩa aramũthaitha ena ma thĩinĩ wa ngoro yake. Hamarĩtwo makwa niĩ ngĩtwo Kama ngahonoka ngenda Jesu nĩ kũhonokia na kũndũ ũmwe wa rũru rwake na kũndũ mũmũthaithi. Hau nĩho tũkaina tukauga Ngai atũtuire amũthaithi. Rĩrĩa twarĩ nja tũtiamenyete gũthaitha Ngai no tuokire hakuhĩ nake agĩtuonia kũmũthaitha agĩtuonia kũmũhoya na nĩkĩo twamũkagĩra irathimo ciake mũthenya o mũthenya nĩ tondũ wa gũtũtua mũthaithi mũthenya wa ũmũthĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.